Nyandarua. Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro rũcinĩ, anjagĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa twĩtaga studio, na mawoni maku na ciũria ciaku mwĩroreri ikoragwo i cia bata mũno harĩ gũtereba tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ kũhĩtũkĩra 22488. Tũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a, wodi ya Icagaki, twĩna Charles Mwangi, na ndĩmwĩtaga kaingĩ gũkũ tondũ nĩwe mũtongoria wa MCAs othe arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Koguo rĩrĩa egũka nĩ mũndũ wĩna ngũbia nyingĩ. Geithĩka mũno mũtongoria, na karibu sana. Ndageithĩka mũno, Bwana Kamau. Nĩguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ no kwĩnyihia kũrĩ Ngai na kũmenya atĩ kũgĩa na kĩheo kĩa muoyo rĩ, nĩ Mwathani. Ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ kuma wodi ya Icagaki, Maragwa constituency, county ya Murang'a, Mount Kenya yothe, Kenya ng'ima, na arĩa me diaspora, na ndĩmere Inooro nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na outside the country. Na nĩ Thank you, wega thank mũno na you, Ngai nĩ thank mwega mũno, nĩatwĩkĩte wega nĩ gũtũma tũcemanie Nĩguo. ũmũthĩ. Nĩguo, thengiũ mũno Icagaki one. Karibu, karibu. Ĩ bara ya Keno nĩ ũmĩrĩga no ĩrakwo? Barabara ya Keno ĩthondeketwo mũno na ndĩrathiĩte na barabara ĩyo gũthiũrũrũka nginya harĩa Marũa, ĩthondeketwo gũthondekwo, ĩrathiĩ ĩthondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Arabu hena ĩno ĩngĩ ningĩ ya kuma Keno gũthiĩ nginya Murang'a nĩ ĩrathondekwo. Koguo barabara icio no njuge thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta through minister wake wa barabara Macharia nĩ marutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo twĩna maũndũ ma bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo nĩguo. No tũnĩrakĩigua thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ nĩ marathiĩ makagĩa na, kana thĩinĩ wa makaunti maingĩ nĩ marathiĩ makagĩa na ũhoro wa kũgĩa na kũruta rĩngĩ, akorwo nĩ ta kaunti ya Murang'a, Gĩtuo City. Ndagĩka ĩno ũguo kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ tũrenda he strip tũkoragwo nayo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa, nayo nĩ ĩra renovatwo, ĩcoke ĩcokio. Kũrĩa gwakwa Maragwa he handũ he mũgũnda ũkoragwo wĩ wa MOW, Ministry of Public Work. Mũgũnda ũcio naguo nĩ tũ propose ndagĩka ĩno ũguo gũkorwo kwĩna inspection unit. Rĩu akorwo nĩ inspection ciothe cia thĩinĩ wa Murang'a County, ithuĩ tũtwaraga ngari citũ Thĩka kana rĩngĩ tũgatwara Nyĩrĩ, no rĩu Murang'a no nginya ĩrĩgĩa na inspection unit na ĩgũkorwo kũrĩa gwakwa ward-inĩ ya Icagaki. Koguo nĩ tũgeretie kũng'ang'ana mũno na tũkaria nginya na Macharia, tũkaria nginya na gavana, na gavana agetĩkĩra na tũkaiga nĩ tũkũgĩa na Murang'a nĩ ĩgũtherema. Na nĩkĩo njugaga Icagaki tuĩkĩte rĩu ndagĩka ĩno nĩ the hub ya nĩ industrial hub. Yes. Thengiũ mũno Icagaki one, karibu sana. Ihinda o rĩothe o tũkĩarangagia, twaya kũnyitanĩra na minister wa gĩthomo Professor George Magoha, kũigua ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa form 1, na nĩ wakĩgua ABC nayo ũhoro wa gĩthomo ĩrauga kuma MCA nginya president, mũndũ ũtegũkorwo na ndigiri nĩ egũkorwo ena thĩna wa kũrũgama gĩthurano gĩa 2022. We ndũrĩ hau nĩguo twakorwo twaigua na Njoroge? Thank you. Ũndũ wa mbere, watho wa gũkorwo MCA kana mũndũ wothe ũrarũgama akorwo na ndigiri ti hĩndĩ wathondekwo by 20, 2012 nĩguo no watho ũcio nĩguo warĩ kuo. Ambunge arĩa marĩ kuo rĩ, makĩnyita makiuga watho ũyũ tondũ nĩ wekĩrwo rĩ, ndagĩka ĩno matithomete, makĩũcenjia makiuga ũkanjĩria 2017. Wakinya ningĩ 2017 rĩ, ningĩ nĩ wacio magĩthiĩ makĩnyitana rĩngĩ makiuga rĩ, watho ũyũ ndũngĩanjĩria ndagĩka ĩno, ũkanjĩria 2022. Ndagĩka ĩno ũguo ũndũ wothe thabarĩ yagĩrĩirwo yanjĩrĩrio nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinyanĩra, nĩ kwagĩrĩire makorwo mena ndingiri andũ othe. Ndagĩka ĩno tũraroraga no gavana ũratuĩka atuĩke na ndingiri na deputy wake kana president na deputy president, no aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ akorwo na ndigiri. Na nĩ wamenya kĩrĩa andũ mathiaga kũrora kũrĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo debating na gũthiĩ kũ play oversight. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũ play oversight, ũrathiĩ gũthuthuria rĩngĩ kwĩ mũndũ mũthomu gũgũkĩra, mũndũ wĩkĩte mathabu, na rĩngĩ no akorwo aragia na karamu. Mũndũ ũcio angĩkorwo aragia na karamu na hĩndĩ ũndũ ũramenya no kũhũra ũrĩhũraga mahĩ. Koguo niĩ no njuge nĩ kwagĩrĩire. Ona gũtuĩka ndigiri tiyo yagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩyo qualification, qualification ya gũtuĩka atĩ ũtuĩke leader. A leader nĩ gũkorwo akoragwo tugaga leader nĩ Ngai ũkoragwo amũtuĩte kana agakorwo akĩona tarĩ calling, no nĩ gũteithia ĩteithagia hĩndĩ ũgerie gũthondeka kĩ tuge nĩ kũmodel modelaga mũndũ atuĩke rĩngĩ no leader, akamodel ũgatuĩka mũndũ wĩna value. Nĩ ta value chain, nĩ ta Tondũ value kwĩyũragia ũhoro wa gĩthomo na ũtongoria. Nĩ value chain. Harĩa ciĩkaga atĩa, ha? Nĩ cinyitanagĩra, nĩ value chain, no hathiaga atĩrĩrĩ, ndũ hĩndĩ ũngĩthiĩ ta rĩu tũneane an example ya mũndũ ta speaker. Speaker angĩkorwo ningĩ nĩ wa kuma arima harĩa nĩ kũrĩithia kũrĩithagia ng'ombe na nĩ arendwo akorwo na standing order, akorwo agĩthoma standing order arũgame, ithuĩ twĩ kũu bunge-inĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩra marĩa megũkorwo magĩka, koguo nĩ ekũremwo nĩ gũ control. Koguo gĩthomo kĩna bata mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũ debate, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwarĩrĩria mũingĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũtuĩka wĩna mjadala wĩnaguo kana wĩna kaũndũ wĩnako kangĩtũma Wanjikũ akorwo agĩteithĩka, nĩ gakoragwo kena bata mũno. Ningĩ ona hena kaũndũ kamwe gakoragwo ge koru mũno, ndũngĩanjia gũtuĩka atĩ we ũrera andũ mathome na thirikari ĩrandĩka andũ arĩa matarĩ athomu. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau nĩ ũkũrigwo na kĩra mũndũ agĩthome gwĩka gĩaki. Thikũ njĩra ĩrĩa njega nĩ kaba mũndũ athomete na nĩ kwagĩrĩire, akorwo nĩ mĩjadala, akorwo nĩ mbunge ciothe, gũtirĩ mbunge yaragio na Gĩkũyũ, gũtirĩ mbunge yaragio na Kĩnjaruo, mbunge ciothe ciaragio na lugha ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũthengio cagakĩo. Ndikwenda gũkũhũrithia ĩ, no ta twĩre atĩrĩrĩ, na ũkuru ndirenda gũkũhũrithia, no tondũ we nĩwe mũtongoria wa MCAs aya rĩ, na ndirenda makũhũre rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwacemania rĩ, arĩa athomu university na arĩa matarĩ athomu university tondũ makĩrĩ o kuo, rĩrĩa mararia wonaga? Ah, nĩ hakoragwo hena ka difference kanini, nĩ hakoragwo hena kautiganu kanini, no maita maingĩ MCA arĩa makoragwo me kũrĩa, either nĩ athomu kana ti athomu, kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmata mũno nĩ mjadala ũrĩa mwĩnaguo. Na rĩngĩ no ũthiĩ ũkore nginya mũndũ rĩngĩ ndarĩ na degree, no ena diploma, na mũndũ ũcio ena know how nene mũno gũkĩra nginya mũndũ ũrĩa wĩna degree. Koguo ũrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ atĩ no ũthiĩ ũkore rĩngĩ mũndũ no ta mawĩra mangĩ wonaga makĩrutwo, wahota gũkora mũndũ rĩngĩ nĩ athire wĩra wa technical, kana rĩngĩ nĩ atuĩkire makanika, ũkore mũndũ nĩ makanika, kwĩ makanika wĩna degree na kwĩna makanika ũtathire degree, no nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa tugaga nĩ correction of many mistake, nĩyo tugaga experience is a correction of many mistake. Mũndũ ũcio ena experience nene mũno na no akorwo akĩnjanĩria na no akorwo akĩneana nginya mawaitha mbunge-inĩ. Koguo ĩno degree yekĩrirwo kwĩ on condition nĩ andũ arĩa mathondekaga ũhoro wa watho, na tondũ marĩ aya metaga anga ya kĩndũ ta kĩu ũguo rĩ, no mathondekire makĩona ona ithuĩ tondũ marĩ athomu rĩ, nao marathondeka ũhoro wa constitution, magĩkĩra kaũndũ karĩkũ othe. No ũndũ no ndĩkiuge ti ũru, no ningĩ ĩyo tiyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ determining factor ya mũtongoria. Ũtongoria nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkiuma na ũhoro wa mũndũ. No ũkore nginya president ta rĩu mũndũ ta Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ndarĩ na degree, no nĩ atawarire bũrũri ũrĩa wagĩrĩire. No ũthiĩ ũkore nginya mũndũ rĩngĩ wĩna degree na athiĩ gũtawara bũrũri aũiye wothe. Koguo ĩyo tiyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ determining factor. No ĩyo tiyo determining factor. Determining factor ya ũtongoria nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ tuge nĩ ta experience na nĩ calling. Ĩguo no Nĩ rĩtana. Nĩ rĩkorwo rĩ rĩtana. Nĩguo, No tondũ nĩ marenda gwĩkĩra ũguo rĩ, nĩ ũrĩa ndĩreciria marenda gwĩka rĩ, nĩ kũgeria kũlimit andũ. Ĩ ta rĩu ndonire hĩndĩ ĩno kũrandĩkĩtwo gũkĩendwo wĩra wa andũ aya metagwo IEBC commissioners. Andũ arĩa mathiĩte kũ apply wĩra ũcio marĩ andũ makĩria ma 700. Nĩ ũndũ wa kũgeria kũlimit rĩ, nĩ gũthiaga gwĩkĩrĩtwo tũhĩngĩca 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 tũhĩngĩca. Ĩĩ, tondũ ta rĩu gĩtĩ kĩa MCA handũ ndarĩ gwĩkĩrwo, arĩa maretha gĩtĩ kĩu marũgame mageithanie, gwokĩrire hakuhĩ andũ hema 30 ng'ima. Hakuhĩ andũ 30. Niĩ na andũ erĩ atatũ no ithuĩ twaikaire thĩ. Naguo no kuona nawe gĩaku nĩ kĩega tondũ ta rĩu nawe ũkĩrĩ ngabana ndagĩka ĩno, ta rĩu qualification ya gũtuĩka ngabana wa Ngogoyo rĩu kuona nawe ti ũndũ ũmwe na Njoroge. Njoroge ũrĩa mũkorata waku rĩ, mũkorwo nake haha rĩ, no kwangĩrĩrwo qualify gũtuĩka ngabana wa Ngogoyo rĩ, ndangĩhota. Koguo nĩkĩo ndĩraiga kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmata mũno o rĩngĩ nĩ experience na rĩtana. Na rĩtana. Thengiũ. Kaira matũmĩte ciũria rĩ, no ndĩrona imwe nĩ cianjĩtie gũka cia ũhoro wa barabara rĩ. Nĩ tũratanya Minister Magoha nĩ ekwanĩrĩra ũhoro wa ũrĩa ciana igũthiĩ kũrĩa form 1. Form 1. Matiragĩkire arĩa maragĩkire 80 8. Nĩgetha magĩthome. Tũrĩ o gĩthomo-inĩ, ndiũĩ wĩna ũndũ ũrĩkũ ũngiuga, ciana gwaku nĩ iraingatwo? Ah, ũndũ ũrĩa ũramakia mũno nĩ Magoha. Magoha nĩ mũndũ mwega mũno, no rĩngĩ nĩ akinyaga handũ wĩra-inĩ wake ngwĩciria agakorwo ena onake agakorwo ena gathĩna enako we mwenyewe. Akorwo ti ũguo, maũndũ marĩa akorwo agĩka, technical team yake ĩrĩa yagĩrĩirwo kũmũne advice kana makorwo magĩikara thĩ nĩguo manjadiliane, nĩ makorwo matarĩ kũmwĩra the truth of them, kũmwĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ wa mbere nĩ ũcio wahota kũiguanĩrĩire akaiga ciana ciothe ciĩ thukuru na gũtikage mwana ona ũmwe kũingatwo. Ciana icio igathiĩ thukuru, immediately marĩkia gũthiĩ thukuru ũkĩnina ningĩ mĩeri 2 akaiga ciana, aciari, arimũ othe, akorwo kwĩna mwana wĩna thirĩ nĩ aingatwo. Na hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩranĩrĩra ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ya COVID-19, kwĩna pandemic ya COVID-19, aciari matirĩ na mbia, biacara nĩ ciahingirwo. Rĩu ũkarigwo thirikari nĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩrathiĩ kũnyitĩra ciana icio ciĩna mathĩna mau, kwanja ciria ciumĩte na ciana iria cingatagwo maita maingĩ kuma Magoha no akorwo akĩ understand, nĩ ciana iria cikoragwo cigĩthoma thĩinĩ wa public school. Magacoka magetwo secondary njega. Ũkaigua mũndũ ta rĩu he kana kamwe ndĩ nako, na kana kau nĩ ndaciria ũrĩa ngũthiĩ tũgũcaria mbia tondũ ndirĩ na mbia. Nĩ twageririe, ndageririe kũhũra nginya principal wa thukuru, nĩ national school ĩno ĩtagwo Isinya. Mwana ũcio aciari nĩ gũkomba marakomba tigiti mwana ũcio athiĩ thukuru. Nĩ tũmũrĩhĩire na mbia, na twarĩhĩte mbia cia tuition na county government, tũkarĩha mwaka wa mbere na rĩrĩ rĩa term yake twathiĩ kũrĩha. No athiĩ kuona mwana ũcio, nginya ona aciari acio marĩha mbia, mathiĩ gakora kũrĩa mwarimũ makora either deputy akamara mũtangĩthiĩ mũkana mbia rĩ, mwana ũyũ ndegũthoma. Na thukuru akorwo nĩ national, maita maingĩ nĩ cikoragwo na andũ metagwo, nĩ cikoragwo na nyamũ ĩtagwo alumni. Na nyamũ ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria gũteithia ciana iria ciumĩte gwa thĩni na cigakorwo cigĩthoma. Rĩu ũkona nginya he mũndũ rĩu mwana ũcio rĩngĩ ndagĩka ya mũico na kona hĩndĩ kũraingĩrwo, koguo nĩguo Magohe gũtwarire mwana ũcio ndangĩingĩra thukuru ĩyo tondũ ndena mbia. Mwana ũrĩa ũrĩingĩra kũu nĩ mwana ũrĩ na aciari mena mbia na nĩ megũthiĩ mahote kũgũra gĩtĩ. Rĩu mwana ũcio ndagĩka ya mũico, rĩu ndagĩka ĩno arenda kuma kũrĩa thukuru ĩyo athiĩ agathome thĩinĩ wa day secondary school, mwana ũrĩa aumĩte national school. Na ti kwenda, na kĩrĩa kĩratũma atuĩke nĩ egũthiĩ kũrĩa tondũ aciari acio kũrĩ mĩema mararĩmia. So niĩ no njuge Magoha nĩ arĩ gwĩka wega, nĩ ekwanĩrĩra, no reke atuĩke principled, agatuĩka atĩ maũndũ marathiĩ kũgweta nĩ mũtaratara ũrĩa wa thirikari warĩtio, ndagatuĩke atĩ ararĩ na thirikari tarĩ ũraneane authority. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcenjia, akorwo akĩmenya atĩ yes, we mwenyewe nĩ kũrutĩra ararutĩra thirikari wĩra, na ararutĩra wĩra thirikari nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ mamwe, magathiĩ magaikara thĩ na cabinet. Marĩkia gũikara thĩ na cabinet, makarĩ na cabinet, makera president tondũ twaririo na tũrekinyio na tũgwĩka atĩ mamwe president nĩ wagĩrĩirwo kwanĩrĩra, na president angĩthiĩ kwanĩrĩra igĩa gĩthomo nĩ kĩa burĩ na gũkĩra kĩa andũ ciana cingatwo kũrĩa thukuru-inĩ. Rĩu nĩ kuonania thirikari ĩyo yenyewe nĩ ĩrĩa ĩkĩhũra. Gĩthomo gĩkĩ gĩa burĩ, gĩa burĩ, yani free. Ndiendete kiugo burĩ tondũ burĩ nĩ ta kuga burĩ burĩ kĩrĩa. Gĩthomo gĩtikoragwo gĩ kĩa free, gĩ kĩa free ũguo. Igana kwa igana. Aca, ona ũrĩa gũthiaga we, kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩhwo rĩngĩ nĩ tuition tu peke yake, no thukuru rĩ, maita maingĩ nĩ kũrĩ kwĩna nĩ cirendeka irio cia kũrĩo. Ũmenye akorwo nĩ mwana ũcio ũrakoma boarding ĩyo ndarĩ na irio cia kũrĩa, we wĩ mũciari nĩwe ũrutaga irio icio. Wĩ mũciari still nĩwe ũgũraga uniform ĩyo, we wĩ mũciari nĩwe ũrateithia mwana ũcio nginya na ũhoro wa tũramu. Na wĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo magĩũka. Akorwo nĩ ta 5,000 cirendekwo cia tuition, mbeca iria nyingĩ cikoragwo ciĩ gatagatĩ-inĩ ta ngiri ta 20, 30 cikoragwo ciĩ cia thukuru ĩyo. Still nĩ wahota kũigua rĩngĩ arimũ nĩ mathiĩ makinya handũ maikara thĩ maiga nĩ mekũgĩa na gatuition kao ga kawaida, gatuition kau ga kawaida kana ga kando nĩ ciana rĩngĩ rĩrĩa cirathoma hwaĩ-inĩ, kwĩna mwarimũ ũrathiĩ kũrũgamĩra ciana irĩkũ. Mwarimũ ũcio akoragwo akĩrĩhwo mbia na mbia cikoragwo cikiuma kũrĩ aciari. Koguo at the end of the day mwana ũcio agĩthoma thukuru mbia cikoragwo cigĩtũmĩka nyingĩ kuma mũhuko wa mũciari gũkĩra iria cirarĩhwo nĩ thirikari. Koguo thirikari hĩndĩ ĩrĩa kũgweta gĩthomo nĩ burĩ, ĩkoragwo ĩ hĩndĩ ya siasa, ĩkĩenda kura cikorwo cigĩethwo. Nĩ campaign. Ĩkoragwo ĩ campaign ya kwĩra andũ ciana gĩthomo nĩ burĩ. Na ta rĩu ndagĩka ĩno ũguo ũngĩthiĩ gĩkoragwo gĩ gĩthomo gĩa kuga nĩ burĩ, no gũtirĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩ kĩa burĩ. Aca. Nĩ maheni makoragwo meho. Ona primary nĩ ũigua ciana cikerwo cithiĩ cigĩre mbia cia gwĩka kĩgerio mĩrongo ciringi 50, ukaima hau ũgacemania na ciana cinũkĩte mũciĩ. Koguo gĩthomo nĩ kĩa burĩ nginya primary, gũtirĩ mwana ũngĩinũkaga mũciĩ. nĩguo nĩguo Koguo nĩ hakoragwo hena andũ aciari nĩ makoragwo mahinyĩrĩirio, kũhinyĩrĩirio mũno. No thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩguo ndĩragweta, at moment nĩ yagĩrĩirwo kũmenya atĩ ihinda rĩrĩ nĩ kũrathiĩ gwakuo mbia kuma na nja bũrũri-inĩ cia gũka kũrũa na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mbia ici cigĩtuĩka nĩ cirarĩhwo, na president aiguire akiuga o mũthenya o mũthenya nĩ kũraga 2 bilioni thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo no gũkorwo kwĩna mikakati ya mbia ici citige kũra, mwana ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩingatwo thukuru. No rĩu nĩ ũndũ gũtirĩ na mũtaratara kũrĩ ta hĩndĩ ĩrĩa tugaga nĩ ta kũrĩ hĩndĩ ĩmwe twathomaga kabuku kamwe tũkaigaga atĩ it's our time to eat. Nĩ hĩndĩ itũ ya nĩ kũrĩa. Hĩndĩ itũ ya kũrĩa. Twĩthambe moko. Kĩndũ ta kĩu, wĩthambe moko, nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩa. Ũgakinya handũ ũkona akorwo nĩ principals othe ona matikorwo marĩ andũ straight, tondũ principals ona akorwo nĩ mbembe iria ciĩkũrĩa kana irio iria cikũrĩo thukuru ĩyo, Nĩ kũrĩa mendagia. Ndũngĩhota gwĩka auditing, tondũ auditing ndũngĩthiĩ kuga kĩoro kĩrutwo harĩa atĩ kĩoro nĩkĩ kĩrarĩirwo. Wanyita? Ndũngĩruta kĩoro kĩrĩkũ. Atĩ kũrora nĩkĩ andũ mararĩire. Mararĩire gwaku kwandĩkĩtwo nĩ ngũnia 10, nĩ gũtuĩka nĩ ngũnia 10 na maratathi maiyũrĩtio ngũnia 10. Gwatuĩka kwagũrwo ngũnia 30, ciagũrwo ngũnia 30 na ciĩkũ nĩ irĩtwo nĩ ciana ciĩ kĩoro. So ũguo nĩguo, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. There's a problem. Nĩguo. Haya haya, nĩgetha tũthi gwaku tũrĩkie mabũrũri, nĩ mũrarĩ kũrĩa Lusoi. Rusoi. Lusoi mũcemanio, we nĩ wathiĩte, by the way? Rusoi ndarĩ ku na Rusoi twathiĩ kuo rĩ, twarĩ na rĩciria rĩmwe, na nĩguo rĩciria rĩrĩa twĩ narĩo rĩa kũnyitithania Mount Kenya. Na Mount Kenya, hĩndĩ ĩrĩa tũragweta ũhoro wa leaders, tũtiaiga tũnyitithanie o leaders peke yake, tũrenda kũnyitithania Mount Kenya, tũkorwo na msimamo ũmwe. Ũmũthĩ ndona andũ a kuma kũrĩa ikamba-inĩ marathire maracemania, maragĩa na mũsimamo ũmwe, marathiĩ marakora Uhuru kũrĩa State House na mararia na mararia na mararĩkana na Uhuru. Uhuru nĩ ekuma kũu nake athiĩ kũrĩa kwa ikamba-inĩ thikũ cigana? 2. 2, agĩthiĩ kũrora maendeleo. Na gũkũ gwitũ ndikuona hena mahĩtia ma ithuĩ tũkorwo tũkĩnyitana Mount Kenya yothe, tũkorwo tũkĩaria na mũsimamo ũmwe. Thĩna ũrĩa ũroka ũrakorwo wĩho mũnene mũno, ithuĩ atongoria tumĩte Mount Kenya nĩ tũkorwo twĩna kawathe, na wathe ũkoragwo akorwo tuge kwĩna matarĩu, ndaiguire andũ makiuga kwĩna Mount Kenya East, kwĩna Mount Kenya West, makaiga tũtingĩhota arĩa Mount Kenya East mamwe ũkaigua na mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, ũkaigua kuiga tũtingĩhota kũnyita andũ a Mount Kenya West, tũtuĩke nĩ tũkũmaunga rĩngĩ mũkono. Mũndũ ũcio anjie gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo drift, anjie gwĩkĩra mwatũka gatagatĩ-inĩ, tondũ ũndũ wa mbere mũndũ athire gũ support we nĩ family yake ndathiĩte gũ support, twathiĩte gũ support Uhuru Muigai wa Kenyatta as a king's person. No gatagatĩ no athiĩ ũgakora mũndũ arakwĩra ĩhĩ, rĩu ndagĩka ĩno tige support mũndũ. Mũndũ ũcio athiĩ kĩra andũ arĩa meciria mau rĩ, na ithuĩ tũraiga narĩ korwo mũndũ ũmwe ona korwo nĩ ta ũcio ũratuĩka ta rĩu ndagĩka ĩno kwĩna Mũturi, ona Mũturi angĩtuĩka nĩwe gũtuĩka spokesman rĩ, na tũkorwo tũrarĩ na mũsimamo ũmwe, tũgũkorwo twĩ hamwe thutha wake. Tũngĩthiĩ tuge nĩ Munya ũgũkorwo spokesman rĩ, na tũkararia na mũsimamo ũmwe rĩ, tũgũkorwo twĩ thutha wake. Tũngĩthiĩ tuge nĩ Wambora, tuge nĩ gavana nĩ Wambora, tũngiuga nĩ wa Iria, tũngiuga nĩ wa Igũrũ, tũngiuga nĩ Kĩnyanjui wa kũrĩa Naikuru, tũngiuga nĩ Ndĩritũ, gavana wothe, ona tũngiuga nĩ Kabogo, reke tũkorwo twĩ hamwe ithuothe, na harĩa arathiĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũyũ kana atuĩka nĩ egũcagũrwo, Mũkorwo mwĩ hau. Tũkorwo twĩ hau na acagũrwo kinagaubaga, andũ othe me handũ harĩkũ. No thĩna ũrĩa wĩho mũnene mũno nĩ atĩ andũ nĩ magĩire na interpretation ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa gũtagĩrĩire. Uhuru e mathiko-inĩ hĩndĩ aigire atĩ hĩndĩ aigire ũhoro wa kwarĩ ũhoro wa dynasty na andũ metagwo Hasra, akiuga inyuĩ mũragweta ũhoro wa dynasty na inyuĩ mũragweta ũhoro wa Hasra, ithuĩ na ithuĩ tũngiuga atĩrĩrĩ, to kabira igĩrĩ cingĩka atĩa? Cingĩathana. Cingĩathana. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Andũ matia understandire ĩyo ũrĩa interpretation ĩyo yarehire thĩna ũguo mũno na yarehete mathĩna maya mothe. Nĩ ta mũndũ oigĩte atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩ mũthuri, ndagĩka ĩno nĩ ndaima nja ya kĩhiko. Waigua? Nake mũtumia anjĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ ndaimire nja ya kĩhiko na nĩ ngwetha arũme erĩ, nĩ mwateithania hau? Aca. Na ti kuga iga nĩ athiĩ na kĩ, na ti kuga iga atĩ nĩ athiĩ kĩ? Nja. Nja. Na nĩ ti kuga ndathiĩ nja, nĩ kuga nĩ kũrĩa tũrageria kwĩka atĩa? Kũrũngana. Kũrora. Koguo Uhuru agwetaga akaiga atĩrĩrĩ, two wrongs never make a right, atĩ hĩndĩ ũrathiĩ ũkaiga atĩ Hustler versus dynasty, na niĩ njuge kana mũndũ ũngĩiga atĩ to kabira igĩrĩ, ti gũthondeka tũrathondeka bũrũri, tũrageria gũcaria ũrĩa tũngĩgĩa na kĩ na njĩra ĩna kĩhoto, gũtarĩ na maũndũ maingĩ ũrĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Rĩu amwe magĩtĩka advantage ya mĩario ĩrĩkũ? Ĩyo. Makĩanjia kuga ĩhĩ, Uhuru araigire atĩrĩrĩ, to nginya Gĩkũyũ gĩkorwo gĩgĩtawara. Uhuru ndarĩ arũgama akaiga atĩrĩrĩ atĩ president no nginya akorwo atĩ ti Atĩ Mũgĩkũyũ. Atĩ Ndarĩ kinya handũ akaiga atĩ no nginya ti Mũkalenjin ndangĩtuĩka president, ndarĩ kinya handũ akaiga to Mũnjerũ ũngĩtuĩka president. Uhuru endaga kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũndũ o wothe no atuĩke president. Rĩu nĩ mũraiguanire kũrĩa Lusoi? Ũrũmwe ũyũ ũkuoneka atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tũragĩrĩire kũgweta nĩ atĩ andũ kwĩna andũ amwe marenda gũtuĩka president. Ta rĩu gavana wa Iria nĩarenda gũtuĩka president wa republic ya bũrũri witũ wa Kenya. Rĩngĩ mũndũ ta Kabogo nĩarenda gũtuĩka president. Rĩngĩ tuge ta mũndũ ta Waigũrũ nĩarenda gũtuĩka rĩngĩ Mount Kenya spokeswoman. Rĩngĩ tuge mũndũ ta Kinyanjui no atuĩke spokeswoman. Ona niĩ mwenyewe no nduĩke Mount Kenya spokeswoman. Ũrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ capable ya gũtuĩka spokesman, no ti ithuothe tũngĩingĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Kĩu. Nĩ mũndũ ũmwe. Tondũ gĩtĩ nĩ kĩmwe. Gĩtĩ nĩ kĩmwe. Na Abatari nĩ o aingĩ. Abatari nĩ aingĩ, na rĩu tondũ nĩ abatari nĩ aingĩ rĩ, ũrĩa gũthiaga nĩ tũthiĩ tũikare tũgĩe na mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ twathiĩ twamba twathiũrũrũka Mount Kenya yothe, na next move tũgakorwo tũgĩthiĩ Meru. Twathiĩ twathiũrũrũka Mount Kenya, tũkorwo tũkĩra andũ tũrenda tũkorwo tũnyitanĩte, tũtikatuĩke nĩ tũgwatũkana ũhoro wa ciaca cia kuga atĩ ng'ania atĩ nĩwone atuo spokesman, atĩ nĩkĩo andũ maranjia kuga makũnyitana. Ĩyo tiyo solution. Nĩ gũthiĩ tũnyitane hamwe ithuothe, tũkorwo twarĩkia kũnyitana tuge atĩrĩrĩ, nĩguo ndagĩka ĩno Kamau na ng'ania na ng'ania twĩ hamwe ithuothe. So next move nĩ gũcaria atĩrĩrĩ, nũ gũtuĩka spokesman. Na gũtuĩka spokesman rĩ, nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ, ithaa rĩrĩ tũraria nawe rĩ, gũtirĩ na gĩtĩ ona kĩmwe vacant, tondũ kingsman witũ kana spokesman witũ nginya Mount Kenya ndagĩka ĩno ũguo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ndarĩ aratha na ndarĩ arehera. Rĩu nĩ ta kũgeria gũtayarica kana. Tũngĩenda kwanjia gũtarĩria kana atĩ Uhuru angĩgatuĩka nĩ tũkamwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa watũtigĩrĩra kana rĩrĩa wĩ kũrĩa ũthamaki-inĩ rĩ, ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũrageria gũthugunda kĩ na Uhuru no oke atwĩre atĩrĩrĩ, ĩno tiyo njĩra, njĩra ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno. Nĩ ĩno. Koguo kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ andũ matige gwĩciria ũhoro wa siasa atĩ nĩ gũthiĩ gũthiĩ atĩ ta rĩu tũthiaga gũcaria mũndũ ũmwe. No niĩ nginya ona ndĩrathoma ngathĩti mũthenya wa ira, makĩria kũrĩ andũ marathiaga kuga atĩ twathiĩ gwetha nũ ũgũtuĩka presidential candidate. Ĩyo tiyo ĩrarĩ solution. Solution nĩ kũgeria ũrĩa tũkũnyitana, gũtige kuonekana ta kwĩna Mount Kenya East East na Mount na Kenya Mount Kenya kĩrĩa. West. Na tũngiuga ũguo kwĩna Mount Kenya West rĩ na Mount Kenya East rĩ, ĩ nao Nakuru tũkiuga ĩ mwena ũrĩkũ? Hena ũgwati ũrĩkũ andũ magayũkanĩte na mũndũ angĩthiĩ njĩra ciake? Hena ũgwati ũrĩkũ? Hena, thank you mũno. Ũgwati nĩ mũnene mũno. Tugaga sometimes nĩ wega mũno nginya rĩrĩa tũkuga teams work together. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna timu nĩ ĩraruta wĩra mũno, nĩ ĩraruta wega. Ũgwati nĩ ta mũbira wa football. Ũngĩtuĩka nĩ ũrathaka mũbira wa football wĩ waiki na ngoru e mwena ũrĩa, ũtinde ũgĩthiũka kĩharo wĩ waiki ũkoneka ta wĩna ngoma, ũkoneka ta wĩ mũgũrũki. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũragweta nĩ wega andũ makorwo manyitanĩte, nĩ tondũ andũ mekwaria na mũsimamo ũmwe, na hĩndĩ ĩrĩa andũ mena mũsimamo ũmwe makorwo mena hinya. Ndagĩka ĩno ũguo tarĩu no ngorwo ndĩna ciringi 5, ũkorwo na ciringi 5, na tũrendwo kĩndũ gĩa ciringi 10. Ingĩkorwo ndĩ wiki na ciringi 5 ndingĩgũra kĩndũ kĩrĩa. Ona ũngĩkorwo na ciringi 5 ndũngĩhota kũgũra kĩndũ kĩrĩa. No tũngĩnyitana tũrĩ erĩ, tũgũkorwo na 10 tũkũhota kĩndũ kĩrĩa tũkorwo rĩu tũkĩaria tũkũgayana atĩa. Koguo ndĩrenda kũgweta korwo no kũhoteke president Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ndĩrona nĩ arakomenti akaiga atĩ, nĩ ndĩronire akĩgweta akĩra andũ ta ANASA, thiĩ mũnyitane mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe, no mwagayũkana mũgakorwo mũtete mbaũ. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga nĩ gũthiagwo ita, rĩragwo ita rĩtarĩ ndundu, Rĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Na rĩngĩthiĩ gũtaha rĩtirĩ kĩndũ rĩinũkaga. Aca, rĩinũkaga ithĩrĩ. Rĩtinũkaga kĩndũ rĩngĩinũka, tondũ matirĩ handũ harĩkũ. Rĩu nĩkĩo tũragweta ko andũ acio no makorwo manyitanĩte hamwe, tũtuĩke nĩ teamwork, andũ nĩ megũkorwo makĩnyita na nĩ mekũhota kuga atĩrĩrĩ, twĩna kura ĩngĩ na ĩngĩ milioni 5. Andũ a Murang'a nĩ maikie kura na njĩra yao, Kiambu maikie na njĩra yao, Nyĩrĩ nĩ maikie na njĩra yao, Rĩu nĩguo Embu, Tharaka Nithi nĩ maikie na njĩra ciao, Nyandarua hena thĩna. Rĩu hau nĩ thĩna ũmwe ũkoragwo ho mũnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikia kura citũ cia Murang'a, tuge twaikia na njĩra citũ, Kiambu yaikia na njĩra yao na arĩa angĩ maikia na njĩra yao, kura icio citinaikio gĩkabu kĩmwe. Kura icio ciaikio kando kando. Rĩu ndagĩka ya mũico nĩ kũringana tũrariganĩrwo harĩa tumĩte, na kwa andũ no maririkane wega bwana gavana, mĩaka 24 tondũ andũ matiũĩ, andũ matũraga mamĩraga na kagokora. Ngai akĩringa kĩama tũkĩreherwo mũthuri ũgwĩtwo, niĩ njugaga nĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moses. Moses ũyũ twareherwo nĩ Kĩbakĩ. Kĩbakĩ atũtindĩka, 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 atũtindĩka mĩaka 10. Economy yacoka back to normal na twathiĩ twahaica ngeja hanini. Twacoka ningĩ twareherwo Joshua. Joshua nĩ Uhuru. Joshua twareherwo rĩ, thirikari yacenjia katiba, twagĩa rĩu na county government. Na sometimes ona tukiuga county government nĩ ciarĩkire kũingĩra, rĩmwe o ũguo wonire makiuma kũrĩa national government, noguo nginya corruption yaimire nginya mwena ũrĩa na ĩgĩka atĩ? Ĩkĩdevolve. Ĩkĩdevolve. Rĩu mbia wahota kũigua rĩ mbia ciothe na mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩwe ũcio e mwena ũrĩa, agĩũka gũtuĩka nĩ egũka gũtawara na gũkũ ũngĩ, mbia no cirathiĩ na mbere na kũiywo na kũiywo na kũiywo, na nĩ ageretie harĩa angĩhota, na nĩ andũ anini mũno. Ndĩrenda gũkwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta, tiga kũrĩa Mount Kenya, gũkũ Mount Kenya tu peke yake, ũngĩthiĩ kũrĩa ta Rift Valley, Uhuru aigagĩrwo ngemi. Ũgĩthiĩ kũrĩa kwa kũndũ gwĩtwo Nyanza, aigagĩrwo ngemi. Wathiĩ kũrĩa Ikamba-inĩ akaigĩrwo ngemi. Wathiĩ kũrĩa kũrĩa Coast nĩ ngemi. Wathiĩ Western nĩ ngemi. No kũrĩa gwitũ tũrĩ aroge, tũrarigwo nĩkĩ kĩte, na nĩkuo gũthondeketwo barabara iria nyingĩ. Ũmũthĩ ũyũ Kamau ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ kũndũ kwĩna barabara nyingĩ ta Mount Kenya. Ndingĩhota kwaria. Ũtarĩ ndagĩka ĩno ũreri nĩ acokire. Na rĩu rehe mĩrigo. Kuma hau ume hau ũthiĩ ũkore, nĩ barabara ĩyo. Ĩrakorwo ĩ Jua Kali njũĩ. Ĩthiĩ nginya hakuhĩ na harĩa Marwa. Kuma hau nĩyo nĩ ya Nanyuki. Ũrore indo iria cirathiĩ kũgĩrwo na kũrĩa na marketing ya indo iria No ciothe. Icaga Kiwan, mũhuko ndũrĩ kĩndũ. Andũ maranjĩra mũhuko ndũrĩ kĩndũ, biacara nĩ ciathirire. Ti biacara ciathirire. Ti akenu. Biacara ti gũte ciathirire. Nĩ biacara nĩ hakiri ciaku wonjorithanie nacio. Na kũringana na maita maingĩ ũthiaga na trend ĩrĩa ĩkuo. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta Maragwa no ũgũkora no marendia thũkũma. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ no ũrĩkora kwĩna nyanya cirendio kũu. Wathiĩ kũrĩa Nyandarua no ũrĩkora kwĩna waru ũrendio kũu. Twanyitana ũrĩa gwĩkĩte nĩ economy, nĩ ciringi ĩgĩte, nĩ ciringi ĩgwĩte thĩ kũringana na ndora na kũringana na mbia iria cikoragwo cigĩkuo kũrĩa. No korwo no cituĩke mbia nĩ ciakinya gũkũ, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo tũmĩtaga minimum returns, tũgĩe na guarantee minimum return, atĩ ona ũkĩenda ta ũrĩa gũkorwo kũrĩa gwitũ tũkĩendia ũhoro wa iria, atĩ iria nĩ rĩraneo, kwĩna specific mbia cirerwo atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ no nginya rĩgũrwo na mbia ici. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora thĩinĩ wa ngirigaca. Ũrore akorwo nĩ ta tũke ta kĩndũ ta petrol, ũhoro wa petrol, ũhoro wa petrol, maguta. Nĩ ũrona nĩ makoragwo na regulation ya kuga atĩ maguta marĩa kwendio mbia, mbeca ici, na gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩria. Rĩu regulation icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkĩrwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ciĩkĩrwo regulation icio nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũteithĩka. Koguo no njuge niĩ ndingĩ wa Uhuru, no njuge ta rĩu kũrĩa gwakwa, no njugĩte ta rĩu Maragwa nĩkĩo ũigua ngĩgweta, na ngenaga mũno nĩ media, tondũ Kamau tiga nĩ Inooro na ngathĩti, Maragwa gũtingĩcenjetie. Aca. Maragwa, ũndũ wa mbere, kwĩ itũra rĩakwa rĩtagwo Maica Mathi, ĩyo ĩrakorwo ĩ hub ya Mũng'arĩ, na ndawanĩrĩire ngĩwanĩrĩra ngĩwanĩrĩra nginya gwetanagwo baratha, njũke numu magathiĩ makarumana, ngaigaruma na ino irumu ndĩracinyita na hau mũgongo. The following day ngakorwo ndĩ TV-inĩ ngĩgwetagwo Mũng'arĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthira. Amwe nginya mahĩndĩ amwe makaeherio kũu kĩa hinya, makarega makaregera kũu, magoka makeherio kĩa hinya, makanyitagwo nginya na ũhoro wa mahaki. No ũmũthĩ ũyũ Mũng'arĩ nĩ ũthirĩte, ũrendagĩrio wendagĩrio barabara-inĩ atĩ nginya mũndũ akĩhĩtũka ona nĩ ũretigĩra ũkĩhĩtũka hau na banga. Kuma hau gwakwa niĩ ngĩingĩra, ta rĩu nĩ ngwendaga kũgweta kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma barabara gwĩkĩrwo kwarĩ waste, tondũ twĩkĩrĩirwo kwarĩ waste barabara nyingĩ mũno, na tũgũthiĩ na mbere na gũteta nĩguo ciĩkĩrwo. Ona rĩmwe ndagĩte gwaga gwĩkĩrĩrwo, ngĩthiĩ nginya kũrĩa kwa EACC gũthitanga na ngiuga ndĩrenda kũgĩe na barabara ciakwa ciĩkĩrwo na kũmenyeke nĩkĩĩ gĩtũmaga ciage gwĩkĩrwo imwe. Kuma hau okorwo nĩ kũrĩa Maragwa gwitũ, kwĩna barabara ta rĩu kũrĩa Maragwa town, ndanathiĩ mũcara wakwa wa mweri ka 2018, mũcara wakwa nganyita ngona rĩu marima, gũtirĩ biacara ĩ kũu Maragwa town, nĩ gwathũkire, barabara nĩ ciaiyũrire marima, na Uhuru nĩ akoretwo atwĩrĩra nĩ egũtũthondekera barabara. Ngoya mũcara wakwa ngathiĩ ngetha marori na mũkorĩ waste, mahiga mau mothe tũkakunĩka mothe, andũ othe ningĩ magacoka Maragwa. Ngĩneo free ride nĩ andũ metagwo MTN ya mweri mũgima na bamĩrĩ yakwa. Gũthiĩ free, nona free ride ya gũthiĩ Mũra. Yani atĩ ndũkarĩhe tigiti kwa Ndikarĩhe tigiti MTN. nĩ ũndũ wa ngari icio, tondũ gũtirĩ ngari ũtaraingĩra. Kuma hau nĩ ũcio tũgĩkĩra rigi rĩa kerĩ, Uhuru akiuga, "No, we promise these people." Ngĩtwo handũ hetagwo mũkawa wĩtagwo Thika Greens, twarĩ na nginya mũndũ wĩtagwo county commissioner na nginya mũndũ wĩtagwo contractor, na gĩtuĩka barabara ĩyo ĩkĩrwo immediately. Ngĩrwo nyume hau tũgĩthiĩ tũkĩonania barabara ĩyo yothe, na ndarĩ no ũririkane ngĩkwĩra barabara ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, na ĩgĩũka na ĩgĩkĩrwo rami na ĩkĩnyoroka. Ũmũthĩ tũraria nawe, bwana Kamau, thirikari nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũteithia mũno, nĩ ĩrekĩrwo nyamũ ĩno ĩtagwo chips ĩno ya gũtũma ngari ndĩkanyororoke. Rĩu ningĩ nĩ gũcokerwo rĩngĩ yothe ĩtuĩke paradise. Aya, good. Ndero ngũithie mũno nĩ Ken wa Mũthithi. I'm a great friend. Aranjĩra ndereti nĩ njega. No he mũndũ by the way, Keno ĩ gwaku? Aca, Keno ndĩ gwakwa. O Keno ndĩrĩ gwaku, eh? No nĩ Mũrang'a, he Mũrang'a. No, tondũ nĩ mũndũ ũkũragia atĩ Kamau ũria icaga kiwa endia a thoko Keno megũthamĩrio kũ, tondũ barabara nĩ kũmahutia mũno. Etagwo Mbinja wa Waru. Thank you. Reke ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, ta rĩu thoko ya Keno rĩ, no nginya kũrĩgĩa na handũ hegũthondekwo harĩa mangĩkorwo makĩenderia indo. Ta rĩu no tũkĩaria mũkĩaria ũhoro nĩ nguigĩte mũkwaragia ũhoro wa kũrĩa Karatina. Ĩ, Karatina ĩ, Ĩ, hena kĩrĩa nĩ ũndũ wa barabara. Ken herauga he nyũmba ĩgũtharia. Ngwenda gũkwĩra he kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisitions na gĩthũngũ. Kĩa hinya. Kĩa hinya. Mũndũ no kĩndũ kĩa mũndũ no kĩo kĩa hinya. Nĩkĩo kĩa hinya. Na ndũrĩhwo. Nĩ ũrĩhagwo, tondũ nĩ gũkorwo na nyamũ ĩtagwo Land Acquisition Act Cap 295, na thĩinĩ wa Kenya rũ nĩ ĩkoragwo ĩhuana tarĩ kĩndũ gĩtagwo tribunal, atĩ ĩgĩthiĩ kwa no nginya ũrĩ compensate na tũmaũndũ ta gwĩka atĩa, kĩrĩa kĩoyo ũcompensate na kũgĩa na variations, kĩrĩa kĩarĩkia kũo kĩoyo, nĩguo thirikari ĩtuĩke nĩ gũthondeka na ĩrathondeka nĩ ũndũ wa mũingĩ nĩguo ũkorwo ũgĩteithĩka. Na taguo ngwendaga kũgweta ta rĩu ta ĩmwe barabara ya gwakwa Icagaki, gwĩ kũndũ kũrathondeketwo barabara nacio nĩ project iria ndĩciĩtaga dubious project iria itangĩsustainwo, ĩgathondekwo kĩa hinya mũgũnda wa mũndũ, no nake Uhuru ara intervene na araiga barabara ĩcokio harĩa yagĩrĩire. Ona na ona gũtuĩka icio nĩ million of money, now they are being lost for nothing. Ngwendaga kũgweta andũ acio me harĩa Keno, rĩrĩa thirikari ĩgũka kweheria, ndĩngĩkũruta hau ĩgũtware gĩthaka-inĩ, ĩgũgũtwara o handũ hangĩhota ũngĩhota kwenderia. Ta rĩu ĩ handũ ũngĩenderia, handũ hangĩkorwo hena tarĩ thoko, tondũ kũrathondekwo nginya thoko. Keno nĩ ĩraingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo municipality, na tondũ nĩ ĩraingĩra municipality, Kĩndũ kĩa mbere, municipality kaingĩrwo no nginya kũgĩe na thoko, specific place harĩa thoko ĩrĩkorwo ĩkĩte Ĩrĩ. ĩkĩenderio. Koguo nĩ atige kũmaka, for the time being no ĩgũkorwo gũthondekerwo handũ. Haya, good, good. Haya, kĩũria kĩu nĩ wagĩcokia wega. Barabara nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Aca. Kamau rĩ Icagaki 1 ũrĩa ekagĩra mũikari wa Icagaki mwena wĩgiĩ infrastructure. Feeder roads in Icagaki are in pathetic condition. Thank you. Ũndũ wa mbere, ngwĩciria ũcio no gũkorwo no mũgeni wa Icagaki, na no wega tondũ barabara iria irathiĩ kũgweta cia Icagaki na pathetic, no anga barabara ta ithatũ tu iria citigarĩte nĩ cigũthondekwo. Wa mbere, wa mbere, barabara ya kuma harĩa Marago town gũthiĩ nginya Icagaki nĩ rami ĩrekĩrwo na ndĩrĩkĩte gwĩkĩrwo. Kuma hau hena barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo Ikũyũ, nĩ njĩkĩre Kwale West. Kwĩna barabara ya Small Earth, nĩ njĩkĩre Kwale West. Kwĩna barabara ya ĩtagwo ya kũrĩa kwa Mũnga, nĩ njĩkĩre Kwale West. Kwĩna barabara ĩ harĩa Pretoria, nĩ njĩkĩre Kwale West. Kwĩna barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maica ma Thĩ, nĩ njĩkĩre Kwale West. No wĩkĩraga Kwale West ici? Nĩ county. On county. County na Kera, rĩmwe tũthiaga tũkanyita nginya na Kera. Kwĩna barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbiriri. Barabara cia gũthiĩ Icagaki nĩ ithatũ, na barabara icio ithatũ ciothe gũtirĩ barabara ĩtana Kwale West. Kwĩna barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambĩ, ĩna Kwale West. Kwĩna barabara ya kuma handũ hegwĩtwo ya gũthiĩ Gĩthũya, kinyĩte handũ nĩ ĩkĩrĩtwo Kwale West. Haya. Kwĩna barabara ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gaburi, harĩa Gaburi waikũrũka hanini, handũ thiĩte Mũngũ-inĩ, nĩ ĩkĩrĩtwo Kwale West. Na hena barabara ĩmwe, he mũndũ ũmwe ndĩreciria ndagĩka ĩno twaima gũkũ. Mũndũ ũcio ndĩreciria ũrĩa gũcaga mũno kũrĩa nĩ aneirwo contract ya gũthondeka 2.5 kilometer, agĩthondeka mita, agĩthondeka 800 meters, akĩanjia kuga kwĩna mbura, ndarĩ athondeka. Na rĩu ũcio nĩwe ndĩreciria ndagĩka ya mũico tũgĩthiĩ kũrĩa na harĩa kũrĩa Gĩkomora. Ũcio ndĩreciria gũthiĩ tondũ ndĩrakoretwo ndera mũndũ gwĩtwo engineer. Ndamwĩra mũndũ ũcio ndathondekire barabara ĩyo, ndĩreciria kũrora nakwe kaũndũ angĩkorwo akĩenda gwĩka ũcio, nacio nĩwe ngorwo ngĩenda gũteng'eria na ngarũgamia harĩa. Ndenda tũhũmũke, no he mũndũ wanjĩra atĩ angĩkorwo kũrĩ andũ makoragwo mahinyĩrĩirio Mũrang'a nĩ arimũ a natharĩ. Mwarimũ wa natharĩ Mũrang'a, mũndũ ũthomete akagĩa na certificate ciake, akĩrĩhwo mũcara wa 15,000 kwa mweri, nĩ kũmũ demoralize. Wa mbere, nĩ ngwĩtĩkania nake na ndikwenda gũkararania nake tondũ nĩ kaũndũ gakoragwo gatarĩ kega mũno, ona kũrĩa makoragwo mena nginya masters na ndarĩ na mĩcara mĩega. Ndarĩ na mũcara. No mathĩna maya mothe marehagwo, matirehagwo nĩ thirikari ya county mũno. Mathĩna maya mothe marehagwo nĩ national government ĩrĩa yarega kũ release mbia cithiĩ county-inĩ. Ta rĩu ũguo citarĩ irarekererio. Ĩĩ, ta rĩu gũtirĩ mbia. Rĩu ndagĩka ya mũico thirikari nĩ gũthiĩ ĩthiaga gũkomba, ona ĩkĩenda kũ upgrade mũndũ ũcio nĩ ĩkũremwo nĩ kũmũ upgrade tondũ mbia citironekana. Na ũgũthiĩ ũmuongerere mbia cikuma nakũ? Then akorwo nĩ grade ya arimũ ũcio ndagĩka ĩno ũguo, na mũndũ ũrĩa wĩna value nene mũno nĩ mwarimũ ũcio wa natharĩ, tondũ nginya ona arutaga wĩra mũnene mũno nginya wa kũmiria nginya mwana, no rĩu mũcara wake nĩguo ũkorwo wĩ mũnini. Koguo no njuge thirikari ĩna gathĩna, na tondũ thirikari nĩ nene, nĩ thirikari ciothe ĩyo, nĩ thirikari, nĩ mũtaratara, nĩ thirikari cinyitanĩte, mathĩna meho gatagatĩ-inĩ ma nginya county government, na to ĩyo ya gwitũ ya Murang'a, no nĩguo kũhuana guothe. County government ciothe ciĩna mathĩna mau na makoragwo makĩnyita. Akorwo nĩ circular ĩrarĩha Nyĩrĩ, nĩyo ĩrarĩha Murang'a, nĩyo ĩrarĩha Kiambu, nĩyo ĩrarĩha Kwale. Rĩu circular ĩyo ĩkoragwo ĩnyitanĩte ũndũ ũmwe. Koguo no njuge the council of governor, tondũ nĩ mathiaga magacemania, nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ maikare thĩ morie atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno ũguo rĩ, gũthiaga atĩa? Niĩ ona ngwĩciria mũndũ ũcio ũrĩa angĩragweta rĩ, thĩinĩ wa government rĩ, county government rĩ, hena mathĩna mekuo manene mũno, na that issue nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo mũno na ũrĩa ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũtuĩka solved. No nĩguo, thank you. No mwarimũ wa natharĩ nĩ ekwendwo arũĩrĩrwo. Nguga thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ rĩrĩ, bwana Kamau, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa county government, to itũ, nĩ county government ciothe Kenya ng'ima, na andũ aingĩ nĩ makoragwo me makacio. Na andũ barũa. Andũ acio barũa. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra ũcio ĩna kacio wĩrĩ, ũgũcoka ndagĩka ya mũico gavana angĩkorwo nĩwe mũmaintainĩte kũu angĩehera, gavana ũngĩ aingĩre, nĩ mũinũka. Inyuĩ nĩ ũkũinũka mũkainũka. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ho ũcio mũnene. Nĩguo ũgwati atĩ thirikari yacenjia, gavana ũrĩa wĩkuo athiĩ na nĩwe mũigĩte kũu, ona inyuĩ no gũthiĩ mũgathiĩ. Nĩ gũthiĩ mũgathiĩ tondũ reke nĩguo reke ũreherwo gatubia icio gakiwa ndona tarĩ mũndũ wa gatubia. Tũikĩrie tũgĩcokereria no gũthiĩ na mbere na kũrora ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kuma Murang'a, kuma Icagaki, kuma bũrũri, kuma ona nja ya bũrũri. Twĩna MCA wa Icagaki etagwo Charles Mwangi, nĩ kũmũnania ndĩmũnanagia. Icaga Kiwanu. Thank you. Ti ta gũkũ kumagwo.